Ndauma KU. Oh yeah. Ngithire kũu 3:30. Na twakĩhota kũ receive mwĩrĩ wa Betty Bayo. Koguo nĩguo nĩ mũhurũku It is rĩu. very true. Ona nĩ ndamwĩyonera nĩkĩo ndacererwo hanini, ũrĩa ngwendete gĩthaki, ũrĩa ngwendete kũmũmakia. Yes, nĩ ndakunyĩrwo nĩ Brandon. Atĩ nĩ wonwo Nĩ ndonwo na kũu. ndũrarĩria atĩ andũ mũno tondũ ndũrenda kuga atĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Ndikwendaga kuga mũno, no nĩ ndabocwo tondũ nĩ ndenda kwĩyohora, tondũ andũ arĩa mauma kũu rĩ, kana arĩa me kũu thaa ici rĩ, nĩ thousands of people. Oh my. Kwĩna andũ aingĩ mũno. We have ndatiga gĩthae Ben na chairman Elder Kigomo makĩgeria gũ control even viewing. Ngwĩciria kuona mwĩrĩ ũcio mekũrĩkia kuma thaa 9. My God. The viewing only. Rĩu ndatiga ndamera mateng'erete ũrĩa twateng'erire Kasarani hĩndĩ ya kuona mheshimiwa Raila. Nĩ magũthũra. Mũndũ athiĩ ihenya ihenya. Andũ acio nĩ aingĩ mũno. Na Betty, ngwĩciria andũ nĩ marĩ wendo mũingĩ mũno na ini tondũ andũ arĩa me kũu na nĩ ũmũthĩ na mamenyire atĩa nĩ ũmũthĩ na gũtirĩ advert njĩke, gũtirĩ announcement, but very many people there. Ndatiga twahoya nao, ndatiga mũtungatĩri Rusa wa Ngũnjiri agĩtũhoera maita maingĩ, arutire kũhoya o kĩroko, kũhoera family ĩyo ũrĩa anyita, akahoera Acirũ wa GP, amahoera. She has done a lot. By the way, I congratulate her kũgĩa na hinya ũcio wothe na no kũhoya arahoera andũ tondũ andũ aingĩ nĩ amaku na kĩmako kĩriku mũno. Mũno. Nginya Prophet Kanyari, mũthuri wa Betty, tũmetaga Tash. Tash. Na he is so broken. Nĩ nĩ kandeko ĩngenu and rĩu andũ a Ngai nĩ magĩtigwo hau marĩ aingĩ, Bishop witũ Mwangi Zakayo na wa nĩo marakĩhandwo andũ na hau, na it is true, Betty is gone and she's truly gone and we are taking heart. Tuoe ũndũ ũcio na ngoro and twĩtĩkĩre tu. Nĩ tũgwĩkĩtĩkĩra. The Bible says it is appointed that a man shall die. Yes, it is appointed, appointed. that a man shall A die. man shall die. Appointment nĩ ciagaga gũtwarana mathaa. Ona no twĩtwo handũ nawe thiĩ nginye mbere ũngĩacererwo mũno. Nĩguo. Koguo ithuĩ arĩa tũtigĩtwo no gũcererwo tu na we are late kidogo na nĩtũgũikaranga. Ngai atũteithie tũcererwo mũno nĩ appointment ĩyo. Amen. Tũkamĩkinya rĩta ihinda rĩthiathiĩte and we take it that way na nĩ njũĩ we nĩ wendete artists mũno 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 mũno. Ĩ mũno. Mũno. Na nĩkĩo ndĩraiguire hwaĩ ũrarĩ mũciĩ, ũrarĩ kwa Shiro GP and I loved it so much. Na ndĩraigua ndĩrona nĩ weka wega na always be like that. Thank you. Na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Thank you mũno. Even if I'm a archbishop elect, bado mimi ni artist and I know the love you have for us Oh, yes. and thank you very much. Oh yes, actually you are an artist. Yeah, I am. I am. Yeah, with all grounds. Ngai nĩ mwega. Amen. Angĩkorwo nĩ kwandĩkĩtwo appointment ĩyo no nginya tũkamĩgerera, Ngai ahurũkie Betty. Nĩ ahuruke, ahuruke biũ na mũromo-inĩ wĩ iminĩro Ngai atharie eherie muoyo wake Nĩguo. Akĩmũhe ũrĩa tugaga Catholic atĩ Mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga Gĩtathiraga. na ũtheru wa hingo ciothe ũmũtheragie. Amen.